Mbeũ njĩthĩ a rũciaro rwa Gen Z mathiĩte na mbere na kwĩrwo makeni atĩ no nginya magũthiĩ na mbere na mĩrũrũngano gũgĩkinya mũgathe ndagĩtarĩ William Ruto ndakwĩyeheria thĩinĩ wa wabici ya ũpresident kana ehere arĩ ta mũtongoria wa bũrũri wa Kenya. Rũciaro rũrũ rwa Gen Z rũthiĩte na mbere na kuga atĩ thirikari ya Kenya Kwanza ĩihũrĩtwo nĩ mĩkora, to mĩkora tu, ĩihũrĩtwo nĩ ungumania na andũ arĩa marĩ thirikari-inĩ. Wĩra wao no kwĩhũra gĩthũri makiugaga atĩ gũtirĩ kĩndũ mangĩkwo nĩ mũingĩ na mbeca cia mũingĩ no gũcirĩa maracirĩa hehetwo, imwe ciacio magĩtwaraga makanitha-inĩ mathiĩ makahenereria akristiano, makahenereria ahunjia na mamirioni ma mbeca makĩmakagĩra kanitha. Rũciaro rwa Gen Z ĩno arĩ wiki-inĩ ya gatano kuma rĩrĩa mĩrũrũngano yakorirwo ĩkĩanjĩrĩria. Maũndũ kĩondo rita marĩa mendekithĩtie mũtongoria wa bũrũri akorwo agĩka, mamwe wamo nĩamekĩte. Budget kana finance bill ya mwaka wa 2024-2025, mũtongoria wa bũrũri nĩakorirwo akĩmĩrekia na akĩmĩiga thĩ na akiuga ndagũkorwo akĩmĩkĩra kĩrore. Ũũ nĩkĩ? Nĩ thutha wa rũciaro rũrũ rwa Gen Z gũkorwo rũkĩrũrũngana na kuga atĩ finance bill ĩyo ĩrĩa yendekithĩtio nĩyakoragwo ĩkĩhinyĩrĩria mũkenya, ĩkĩhinyĩrĩria Wanjikũ, ĩkĩhinyĩrĩria ahũri biacara. Thutha ũcio mbunge ĩkĩmĩhĩtũkia, na rĩrĩa yamĩhĩtũkirie gũkĩgĩa na mbũkĩrĩra nyingĩ mũno rĩrĩa anake na arũrũngani makorirwo magĩthiĩ nginya nyũmba-inĩ ya icirĩro magĩthũkangia indo cia mamirioni ma mbeca, na thutha ũcio president akiuga ndagũkorwo akĩmĩhĩtũkia. Ambunge aingĩ arĩa makorirwo makĩhĩtũkia watho ũyũ onao no mahiũkirio rũcamio thutha wa amwe a arũrũngani gũthiĩ nginya mĩciĩ-inĩ kwao magathũkangia indo, na ona imwe cia nyũmba ciao igĩkorwo igĩcinwo, ta kũrĩa kwa mũmbunge wa Molo ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri wa kamĩtĩ ĩgiĩ kĩgĩna kana ya finance, Mheshimiwa Kuria Kimani, Mheshimiwa ndagĩtarĩ William Ruto president. Oho nĩ gwagĩtuĩkire mamĩnĩsta marĩa marĩ thĩinĩ wa cabinet, na gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa wathani kĩrĩa gĩtagwo executive, nĩgĩkoretwo kana gĩtakũruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, gĩgĩcũngĩrĩria gũtharara kwa wĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na president agĩbunja kamĩtĩ yothe kana agĩbunja cabinet yake yothe, na kwa ihinda rĩrĩ nĩ amũrĩte amwe a minister 11, 6 ao marĩ nĩ gatagatĩ ka 22 arĩa makorirwo makiuma wathani-inĩ kana arĩa makorirwo makĩeherio nĩ president William Ruto, na kwa ihinda rĩrĩ kĩrĩa gĩetereirwo nĩ aya angĩ 11 kana nĩ aigana agũkorwo agĩcagũra, kuona kwa ihinda rĩrĩ kũragĩtuĩka atĩ aya 6 arakorirwo agĩkĩra matibatiĩ gũkorwo magĩcokio, ĩndĩ mbunge yugĩte nĩ ĩgũkorwo ĩkĩmathũrima wega, na ũrĩa ũtagũkorwo akinyanĩirie ikĩro cia gũkorwo agĩtuĩka minister na gũkorwo agĩtungata wabici-inĩ o yothe ya mũingĩ matigwĩtĩkĩra akorwo agĩtungata. President oho thabarĩ nĩ inyihĩte, ũkĩrora hau gabere president nĩ ararĩ na thabarĩ nyingĩ mũno cia nja wa bũrũri, kwa ihinda rĩrĩ thabarĩ icio nĩ inyihĩte, na president oho agakiuga ma advisors ake nĩ magũkorwo makĩrengwo na gĩcunjĩ kĩa 50, ĩno arĩ njĩra ya kũnyihia mahũthĩro thĩinĩ wa bũrũri. President gũkĩrĩ na maũndũ mamwe augĩte matingĩhota gũkinyanĩrio kwa ihinda rĩrĩ, na no metereire kĩndũ gĩgwĩtwo referendum kana gũcenjio gwa gatiba. Na Jumaine ya tarĩki 23 arũrũngani maugĩte no nginya marĩtĩmĩra kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa JKIA kana kĩa Jomo Kenyatta International Airport, makiuga atĩ nĩ magũkorwo makĩhinga barabara ya Mombasa Road, na thirikari nayo ĩgetete na kuga atĩ kũu nĩ kũndũ gwa thirikari na gũkorwo gwĩ kũrangĩra na gũtikagĩa mũndũ ona ũmwe ũgũkorwo agĩkinyia kũu. No tũgũthiĩ na mbere na kũrora maũndũ ũrĩa marakorwo magĩthiĩ na mbere, na no tũrĩkũreha riboti ĩyo njithĩranu wega makĩria.